Riu tugitonya thiini wa ndereti tugithia tugagutwara kuria gutiganite no tuguthie kuria KICD no tuguthie mwena wa kuria Kieni no tuguthie kuria mwena wa Naikuru tukiarania na andiki aitu a mohoro marikia kuharirika na uturagwirire twina Trufena wa Kaba ne ama true true ndie ndaigwa retwa riu rina ne wedi karaga muno mboco na rire bible-ini rikiri kariro-ini Trufena Aunt Trufena Aunt Trufena nirio riakwa riu ndaheirwo tata tondu wira tata ni utarana haria ndaigua tuorano ni tata gutara baba tondu riri ungithie thibitari ukore ndagitari munini gugukira ri ndungiuga ndaguguthondeka tondu ni athomeire kurega ta riu ni ri kairitu kanini ndagitekera gathece cindano no njurie kana thibitari no ni ri muthuri wa rika riako ndu ndina kihoto gia kuri ni kairitu kau ni gathomeire na kena uhoro ucio gutheca rika riao aca ni athuri manjitikagira ndo na ruta muthuri riu tani kanjirite ikara haria Nitio horo gukole mara ene karibu sana hari hindi yo turari thiini wa thiguku na kaundu kamwe ndarikirie kuonania ati rika inini iritire na kiundu gia kwenda kuiga micii kwa njira gutukia maithe gutukia manyina na maita maingi gukora nginya single mother phenomena thiini wa Central Province ndakorire ni nyingi muno na tondu kiri tatari niki kirathie na mbere undu uri urathi na mbere ri ni muthingi tondu kihiko giothe ri giakagwo thiini wa muthingi riu urona andu aya nini ri marahikania matambite kurimira muno wendo wao ungirona na hau kabere hindi ya cucu hindi ya mami witu uhiki ni waikaraga tondu ni wambaga kurimirwo mundu akagia na hakiri riu ni ndathi gwaka mucii na ndathi kihiko-ini no riu andu aingi anini maratwarwo ni excitement tondu ngania ni arahikanirie ona moke urakiurio ni manti ati he ndugetuonia mundu ni undu wa pressure ndu kwina andu marare magone guthie December to ni akurio kai waikara ati ni muthoni wanyu na ngania ni ahikire nginya ngaigua kwina athuri maretwo men for hire ukamutwara nigetha weherere mbare no ya gutinda ukiurio ukonania mundu ukonania mundu no ni ukumuriha tondu ni wa mwana o uria gukimuriha ndigwa mararihwo kimbeca riu koguo foundation ya marriage ikaga tondu kwina pressure urona we urahikania tondu ndurenda ndithe bengi ikinye muthie get together urio kiuria kiu aria angi marahika kana makahikania meherere thina tondu youth ya thiku ici na sorry to say aingi ni marareka ringi kuruta wira riu mundu agakiona atiriri ingikigwira muthuri ri nona ndigukiruta wira ningi kuingira kihiko na kuguru kumwe tena kihiko kiraingiragwo na maguru meri o uria kurithie guthie you are there ginya gukua no riu andu aingi marathie ta kugeria itori ungiingira wira uga guko gwathuka gwandika CV ngithie kundu kungi no riu andu makaga kuingira na maguru meri na ngoro yaku yothe koguo nikio kiratumagwo ni andu mahikania tugathi tukaria mucere tugacoka tukaigua ni mati hari mundu anjiraga atiriri na matuigue mugatwita uhiki wa gicacana wa gicecenga no gucoka ucamania na mundu ucio ri mweri mwaka ni matiganire matige twite magatwira atiriri ni twatiganire matingimwita tondu matikoragwo hamwe magitigana no makoragwo hamwe makihikania ningi gutigana ni gukaga na bitterness nyingi muno na ruo ruingi muno mundu hindi yo ndakoragwo akimenya na ndakoragwo akiigua na githungu tugakoragwo ari numb koguo mundu tocio gucokaniriria andu ningi amena ni ndatigana ri wa mbere aramba gwicaria riu na kwimenya na no menya ni ngukwihariirie ri urakora andu ni matigana gitiguo nena kamwana ki hakuhe kurua na ni watho uri ugaga ati mwana utakinyitie miaka 18 aikare na nyina ugacoka ugakora guku na kuo ri kwina andu aingi muno marenja nderu watiganire na uria no mwanake nake ni ararakara tondu arona umuthi John ucio akona Kamau ucio ngakona Wanjau family irathia atia no uhota higukorwo mutani mwatigana na mundu no wina gitio twambe tuthie kuria KICD twarie na Gathoni Wanjehia atumenyithie Professor George Magoha niki arenda no horo wa arutwo reke tuthie twaranirie Gathoni Wanjehia we mwega niki mwatukeria kuria KICD
Thengio muno Nderitu wa Ihura na kwa ihinda riri igongona riria rigukorwo rikihanika guku muthenya wa umuthi na rigukorwo rigitongorio ni Minister wa Githomo Professor George Magoha ni igongona ria kuruguria mubango uikaine ta Elimu Scholarship Program, mubango ria arutwo 9,000 aria marekire kigeranio gia KCPE no matire no hoti wa guthie na mbere na mathomo mao megukorwo makirugamirirwo ni thirikari miaka 4 ya githomo gia secondary. Na kwa ihinda riri aya mari haha thutha wakwa ni arutwo amwe a arutwo 9,000 aria marathie na mbere na gukinya guku nigetha igongona riri rikorwo rikiambiriria. Arutwo aya mubango uyu urugamirirwo ni thirikari ya bururi wa Kenya unyitaniri-ini na bengi ya thi o hamwe magiteithiririo ni bengi ya Equity Bank na marakoragwo magicagura arutwo aria mena mathina matiganite, arutwo kuma sub county 115 o hamwe na arutwo kuma maturaini kana maturaini maria mari na thina wa arutwo aria mari na thina wa kana maumite icagi-ini iria ikoragwo na ukia na mutaratara uria urahuthiragwo gucagura arutwo aya ni arutwo aria maumite micii-ini iria no kiamukiru, arutwo aria aciari ao mari na mirimu itiganite iria itumite makorwo matingiukira rucini guthie gwethera ciana ciao, arutwo aria matiganeirio ni aciari, arutwo aria matari na mundu mangeterera ati ni agukorwo akimarihira mathomo na acio nio amwe aria megukorwo mari guku muthenya wa muthi nigetha mateithiririo guthie na mbere ki mathomo. Mubango uyu uguthie na mbere kwa ihinda ria miaka 2, mwaka uyu wa 2020 arutwo 9,000 nio megukorwo nio moetwo, mwaka ukite mwaka wa 2021 arutwo angi 9,000 moyo na hamwe ni arutwo 18,000 aria mekuhuthira ciringi bilioni 3 nigetha matigirire ati ni mathie na mbere na githomo kiao kuma secondary mathie guo miaka 4. Na oho arutwo airetu aria mari mubango-ini uyu aria mekuoyo mubango-ini uyu ni megukorwo magiteithiririo na tauro cia utheru kwa ihinda ria miaka 4 nigetha gutigirira ati hatire gatithio o gothe mari nako hindi iria marathie na mbere na githomo kiao. Na Minister wa Githomo ni egukorwo agikinya guku hamwe na anyiti itemi matiganite nigetha riu arutwo yo kwambiriria tariki 13 hindi iria arutwo maratanyo gukorwo makiambiriria kuingira kirathi gia form 1 matigakorwo mena kihingica o giothe thiini wa guthie na mbere na mutaratara uyu. Na koguo Minister wona kinya guku tuguthie na mbere na kumenyithia mwiroreri wa Inooro TV maundu maria meguthie na mbere na kuhanika na maundu mangi maria thirikari ibangite igie gutigirira ati arutwo othe ni marathie na mbere na githomo. Ririkana thirikari yugite no nginya gukorwo ati arutwo aria othe meka kigeranio gia KCPE no nginyagia mathie kirathi gia form 1 gutekumakania kana hihi mundu ni aumite kundu kwinokia kana mundu ni ehotete kana mundu ni aguire kana mundu ni ageire marks njega. Na kwa ihinda riri gukorwo ngigutwara thiini wa gicigo kia ubunge gia Kangema county-ini ya Murang'a kuria Victor Kinuthia ehandite kuu atumenyithie maundu maria marathie na mbere kuu. Thengio muno Gathoni wa Jihia na otoguo auga na nie ndi gicigo-ini kia ubunge gia Kangema na mwiroreri ni njui ni arona wega twi igoti-ini ria Kangema kuria turarumirira cira uria wi guku cira wa mwanya na cira uria wi kuo turarumirira cira uria ugukorwo githithie na mbere igoti-ini riri ndagika nini kumagia na riu ni ati abitha kana uria urari abitha wa mihango ya thirikari ya county sub county-ini ya Kangema uria niwe riu munini wa mwandiki mukaru thirikari-ini ya county ya Murang'a atanyitwo gukinyio igoti-ini riri thutha wake guikio ngono ahwai wa ira ni maabitha a borithi na ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kangema na gitumi giake gia guikio ngono ni gukorwo athitangitwo ni mumbunge wa Kangema Muturi Kigano na kiria aya eri marorania ni billboard iria haria tauni-ini ya Kangema na kurerikana ati billboard iria Muturi wa Kigano ahuthagira gwika campaign ithurano iria cia mwaka wa 2017 aneria iturite haria stage-ini ya Kangema nirarikirie kurutwo na uria urarugamirire billboard iyo kurutwo ni abitha uyu uikaine ta Kuria Thuita undu uria utanakenia mumbunge uyu na nikio arandikithirie ndumiriri ceceni-ini ya Kangema na Kuria Thuita akoretwo agiethwo ni maabitha a borithi kuria araikirio ngono hwai waira. Kuringana na Kuria Thuita uria twaraniirie nake atwirite arutire billboard iyo thutha wa gukinyirio makaya ni ahuthiria barabara ya Kangema oro ndumwe na huri biashara makiuga ati billboard iyo ni koretwo
muhinga munene muno hari ngari iria cingiraga tauni ya Kangema na iria ikoragwo ikiuma tauni ya Kangema, kuona matereba matikoragwo makiona wega kuria mbere, na nikio ta abitha uria rugamirire thirikari ya kaunti ya Murang'a akiona ni wega eherie billboard iyo itanjira ya kurigiriria mitino o yothe iria ingihanika guku tauni-ini ya Kangema. Undu ucio ndwakenirie mumbunge wa Kangema, na nikio amuthitangite guku igoti-ini ria Kangema, na wona touma haha tukuingira tondu cira ucio ni ndagika o yothe ukorwo ukiambiriria, na ni tugukorwo tugikurehera mohoro uria eguthomerwo, thitango iria eguthitangwo nacio, na kana hihi ni egwitikira kana ni ekurega, na wona arega ekuheo faini igana atia kana bodi igana atia. Na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma guku igoti-ini ria Kangema kaunti ya Murang'a, njokie mwaro ku studio kwi Nderitu wa Ihura. Thengio muno Victor, ndona ndwageire ruhara ni mundu ukorete kuria Keno, ndona wi sawa no ukiribota waikaraga haraya. Thengio muno Victor Kinuthia, ni tukwenda kukimenya makiria horo wigi ati siasa ikinyete handu andu marathitanganira ibandiko. Umuhoningi wa mugeni uria ndinake muthenya mothe ni ndagitari Margaret Mbuthi, no akigua maundu uria andu mahiohirie ciongo ninge marathitanira ibandiko, na no wega no riri hari gikuyu-ini mam woro wigi a family unit ni atia a shosho moe ni atia inyue moe ni atia uyu atufe na matoe niki giki kuragithie na mbere ugakora ati the family unit uria twarerirwo kundu kwina baba, kundu kwina maitu, kundu kwina shosho, kundu kwina mama, ati gutire na ti uhoro. Hera mundu ajirire ati ciana Margaret irarerwo ta ciana cia nogo. Nogo ngema ugo ni kugatia ugo ni kugatia tuonaga nogo ikiria ri no kana ko gaikio ngongari na guikaririo gakinya ne kara no kario yoriria kurigia na thina ati maundu macio uhoro wigi ati mwana uri ati tukakora ati twiyendete muno uria twarerirwo tutirenda kurera ciana hari urugari wa family. Thengio Nderitu, hau tukirerwo nie tinywe nie tukirerwo mwana ari wa muhiriga nari wa nyumba, na ewa muhiriga ne wa nyumba ri mundu wothe wari mukuru gukira mwana ucio ri mwana uyu ni asubmitaga he mundu ucio ni amwandikagira yari responsibility, na mwana ucio ni athikagira uria mukuru kumukira ati ona giathire gicagi gwitu ka mucege ndwarwo ngore cucuri gutira makania kana mami ku kadariku ndigwa cucu ndi responsibility ya cucu noria wothe cucu ariga noria rika noria rienda nani niguo kurithie. If anything mami agiokire erwo ni cucu njuko ni cucu hari undu njikite ri ongagirira haria cucu arakinyitie hatire atikuhera aoya haria cucu arakinyitie na kioyagira hau agatwarithia na mbere. Mayanko zaria makoragwo kuo ri na mayantis ri matingietereire mami madiraga nani right there and then o hau ugiumire umagare gicagiri ukorwo gucemania na mutumia kana na muthuri kana na mwanake kana na muiritu mukuru gukira ona no agera njira utagirirwo ni kugera akudeal nawe o hau no nagiagire gukuhura ri akwire nawe no guka gugucuka nwe ni agu correct ni abakuruga ni responsibility ya itura. Ndio muthi Nderitu ri ono gicemania na mwana akwa ndungi ni ukuona na wone aria mena ono ria reka na wone gutiagirire no ona ndungihota kunjira ni tigari kumu correct ni ona kunjira ndungihota kunjira tondu one wageria kunjirwo uru wa mwana wakwa ri tikaga offense
na no ngũtumie ũthũ tondũ nĩ ũrageria kũnjĩra ũhoro wa mwana wakwa tondũ one aciari metĩkĩtie atĩrĩrĩ mwana wakwa ti mũremi nĩ waku Ndiritu na Trufena nĩ waremi nĩo mararemia mwana wakwa ona ngĩmenyaga kana nĩ ũiru ona ngĩmenyaga mwana wakwa nĩwe mũremi gũkĩra arĩa angĩ othe koguo tondũ mwana ũcio akoraga amũrĩkĩtwo nĩ andũ othe na arĩa maikaranĩtie nao mũciĩ nginya extended family ĩyo rĩ gũtirĩ hĩndĩ aciari a mwana ũcio arĩa mamũciarĩte biological parents rĩ makuaga mũrigo mũritũ marĩ aiki nĩ marĩ na ateithia athiĩ Sunday school agakora mwarimũ ũramũrũnga athiĩ cukuru ya kawaida agakora mwarimũ ũramũrũnga acemania na mũthuri arĩcemania nake bara akamũrũnga na nĩkĩo mwana ũcio ndoraga tondũ akoragwo akũrĩirwo maitho nĩ andũ othe ndangĩonire ha gwĩcembia no rĩu ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩra mwana waku tiga wakwa niĩ mũrata ona wa your brother ndũngĩhota kũmwĩra tondũ your brother nĩ agũkũrakarĩra kana your sister in law mũtumia wa your brother akũrakarĩre na rĩrĩa twa breakire system ĩyo rĩ na social structures icio rĩ hau nĩho mĩciĩ yanjĩrĩirie kũgwĩra tondũ mũthuri wakwa rĩ nĩ angĩerirwo nĩ mũthuri ũngĩ wothe wa itũra na ũrĩa tũrona ũgĩthiĩ rĩ ndũrakinyithia makinya marĩa mekĩte atĩa magĩrĩire no rĩu ũngĩkorwo mũthĩ anake aya marĩa nini na athuri aya nini nĩo ona makararĩtie nginya arĩa a maithe mao me harĩa kabere rĩ nĩo mamenyire mũno rĩ koguo na maithe ao arĩa me harĩa akũrũ kũmakĩra rĩ matingĩhota kũmatara tondũ na waya mwaki ũyũ mũnini rĩ nĩ ũkararĩtie gũkararia ndũiguaga na gũtirĩ ũndũ nene makũhea mũno tondũ eciragia ũrĩa atindaga Twitter na Facebook rĩ nĩguo mũtũrĩre wĩkĩte atĩa ũhana ndendaga kwĩrwo na rĩngĩ to nĩ ekwĩrora one nĩ athomire rĩ na ũrĩa ũramũtara nĩ mũndũ ũtakĩrĩ na gĩthomo kĩrĩa nakĩo rĩ ndangĩigua tukĩaga ũgĩ wa mũtũrĩre tukĩnina kĩrĩra kĩrĩa kĩaheanagwo ũkĩũria Trufena ũhoro wa mĩciĩ ĩrathira nĩkĩrĩ mĩciĩ Genesis kĩhiko kĩa andũ aya nini rĩ ĩrathirĩra Ndiritu kwaga kũharĩrĩrio makĩingĩra kĩhiko-inĩ premarital counseling ũmũthĩ twĩkĩrĩire mũthenya wa ũhiki rĩ nĩ celebration ti kĩhiko hena ũhiki na hena kĩhiko nĩ lifetime ũhiki nĩ wa mũthenya ũmwe mathaa matarĩ no emphasis rĩ nĩ ũhiki mũthenya wa ũhiki no ti kĩhiko na nĩkĩo harĩa andũ maga kwĩharĩrĩrio kũingĩra kĩhiko maingĩraga Ndiritu nĩ ta mũndũ ũngĩũka harĩa gĩti-inĩ ũtoĩ ũrathiĩ studio ĩrĩkũ rĩ ũgũthiĩ ũkĩingĩraga nyũmba ciothe mĩrango yothe ũrĩkora ũkoria nĩ gũkũ aca ũkerwo thiĩ reception-inĩ nĩ gũkũ aca thiĩ kuna maingĩraga nduma-inĩ ũguo kĩhiko-inĩ tondũ matitarĩrĩirio na nĩkuo nĩ tondũ nayo makanitha mamwe rĩ tondũ marenda ũke wĩkĩre ũhiki gwitũ tĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ ũndũ wa mũhothi na nĩ ũndũ wa mbeca iria mũgakĩrĩha cia kũhaya kanitha rĩ tũtirĩ na bata na premarital counseling na andũ matirenda gũthiĩ kwĩharĩrĩria tondũ andũ me Facebook na Twitter na social media nĩkuo marathoma nyamũ ici njiguaga mũirĩtu akĩroka kũhika kũraraga kũhana ũnyagacu gũtirĩ ũndũ gũtekagwo atĩ gũkanyuo njohi na matirĩ nginya na mũndũ wa tarika rĩaku ũgũka kũmera ũrĩa magĩrĩire ikoragwo irĩ ciake kana fashion kana maũndũ marĩa marerwo nĩ makĩrĩu Ndiritu hau ingĩkosoa nyina wa mũirĩtu niwe wagwa hau tondũ niĩ rĩ Njeri wakwa agĩthiĩ kũhika rũciũ rĩ twararire nake hamwe arĩ mũthenya rĩu wa mũico arĩ mũthenya wa mũico ũtanathiĩ gwake na atumia arata akwa na tukirara na maids othe
koguo mararire gwaku haria twararire tutirarire muciĩ wari in charge. I was in charge kuma gukinya mukawa nginya kuria dinner nginya kuroka kuria breakfast akiuma hau ndagika ya muico arima moko-inĩ maku na tukiuma mukawa tugithie kuria oyagwo nindahoire nigetha mwana wakwa ndimwitirie kirathimo tukiumagara nigetha ukorwo wi in charge. Ungikorwo wi muciari na muiritu waku akiroka kuhika ndunamenya kuria arara na ndunamenya marara nau na ndunamenya maundu maria maguthiaga na mbere utuku ucio, we wita nyina muiritu we niwe ugwite kigeranio. No uri tumenyithia kuma hau mwathie kanitha na kurumirira maundu maya atiriri anti Truvena ni ati ona wathie mohiki-ini thiku ici ona nginya muhikania no gucoka aracoka ona kaire tondu korokoro iria iraire ati ni makiuganira uhoro kuria maturaga riu tucoke tucemanie society na muri okuo kama akiruta wira uri tondu ndigano ni nyingi na muri okuo na ndirona nginya ngi thini wa ng'enda cia ukinyaniria makimona mbica cia urathoni okuo na warora mbica imwe ndonire yoima ukona andu gwiciragia ni andu mena gitio mathiite kuona maundu macio ni haha itondu nduroranwo muno na rika riri riraremwo tondu no akigua Margaret ena andu agima riu nawe ngwiciria akuhiriirie Njeri ni haha harorerwo micii ka kuruma ngwiciria o uguo ndagitari uga kuraringana na aciari tondu aciari ni mararekereria ciana nacio ciana iciri unfortunately nacio igakorwo imweri ni iraregana na maundu imagakwira we mami uguraria ni old fashion na tondu ni njikaga premarital counseling ona he mwanake na muiritu ndiramerire inyuĩ no mwihariirie biũ kuhikania hihi no mwambe mwihe gap ta mieri 6 mwike uhiki after hindi iyo tondu ndamariria ri ona matiwe kihiko ni ndu maraita miaka igana marari above 25 nake muiritu nake the guy arari like around 28 hau no ni ciana icio uraigua ciretwo in quotes cia broiler ati mwana ucio arakura ugwa agagikura ta nguku ya broiler akaneneha riu ukona tari broiler na ujitikirie tu ni njathagu he watho munene muno urona ha tukamba guthii imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Kieni tunyitane na mwandiki witu wa mohoro Martin Munene na ndirakimenyithio mena mubunge kanini kega. Martin Munene kuhana atia kuria Kieni? Nĩ wega mũno na gũkũ Kieni no riũa no tũgakiuga nĩ Januari gũtirĩ na ũru na ũhoro ũrĩa tũkarakorwo tũkĩrora ũmũthĩ nĩ ũhoro wa ũteti. Ira nĩ kũrakorirwo na mathiko kũrĩa mwena wa Mathira, mathiko mararĩma mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua mami wao nĩ arakoragwo akĩhurũka nĩ arahurũkagio ira na ũmwe wa andũ arĩa mararĩ kuo mathiko-inĩ macio nĩ Mheshimiwa Kanini Kega no nĩ kũrarĩ na mbunge angĩ kuma bũrũri mũgima makĩria mbunge 60 na mũnini wa president onake ararĩ kuo na gatagatĩ-inĩ kau ka mathiko hena ũndũ ũrathire na mbere. Mũmbunge wa Kieni nĩ ararũgamire na arauga atĩ nĩ aratũmĩtwo nĩ president Uhuru Kenyatta na nĩ ararĩ na mũcango aragwo nĩ kũhe family nĩgetha gũkĩmahe pole no thutha wa gwĩka ũguo nĩ kũragĩire na andũ mekũrũgama na kũmũtetia na kuga atĩ ũguo arekire nĩ kwagĩra deputy president gĩtĩo na oho nĩ tũrakĩonire deputy president onake akĩrũgama na gũkiuga atĩ o mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra wake na arakiuga atĩ no we wehĩtithirio gũkorwo agĩteithia mũnini gũteithia president. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na mũmbunge ũyũ wa Kieni ndĩrona ndĩmũkorire gũkũ taũni na rumo rwakĩaragia na andũ na ndĩrenda agĩtwĩre atĩrĩ werĩ arona ndeto ĩyo na njĩra ĩrĩkũ. Karibu mũno Inooro TV Mheshimiwa Kanini. Ira nĩ ũrakĩonire ũrĩa kũragĩthire na mbere nĩ ũrakorirwo ũkĩarĩrĩrio mũno rĩngĩ meciria maku makonainie na ndereti ĩyo mahuana atĩa kwa njĩra nguhĩ? Wa mbere njuge mũthenya wa ira tũrarĩ na kĩeha tondũ tũrakĩrĩ mathiko ma Mheshimiwa ma nyina wa Mheshimiwa ũgwĩtwo Rigathĩ na tũragĩũkĩte tũrĩ arata gũthiĩ gũkĩũmĩrĩria ũrĩa ithuĩ tũkoragwo tũrĩ Agĩkũyũ ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tũthiaga kũũmĩrĩria mũndũ no nĩ gũcenjetie rĩu thikũ ici
atiriu uteti niguo aragio mathiko-ini na ni undu utari woneka ringi ugikuyu-ini na nie muthenya wa ira ndirathiete kuo mundu kiumbe na ndi mubunge wa Kieni tondu kiriganitie na Mathira gutwara ndumiriri yakwa ya macakaya no wa keri ni nduratumitwo na mucumari ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta president witu na ndiria nie ndirakiugire ndirakiheana ndumiriri yakwa na ndiragituma na ndirakineana mucumari wakwa na iramukirwo na mucumari wakwa ndiraneana na president iraneana mucumari wake kuhitukira nie aria maracokire kwaria thutha ri ni mararirie ndeto cia kuga kanini ndagikorwo atumitwo mundu ri ungikorwo agagitumitwo ni ng'ania na ndeto ingi itiratwarana na ngakiuga atiriri gukigakorwo na maruta macio ri tiga kuria mundu ri utumitwo ni kanini kega no utumo ndiratumitwo na no gukinya ndirakinyirie ndumiriri na ndigwiciria ona nie ni badaire gukorwo ngiuria tondu nie ni gukinya ndirakinyirie kiria nie ndiratumitwo na ndi umwe wa aria matumagwo magakinyia kuri matumagwo makaga gukinyia koguo ri angikorwo nie ndirakionekire kanini ni atumagwo na agakinyia ri ona akongerera ri then kanini akiri mwegega koguo nie njuge ati ndeto ino yote ti muno ino irehetwo gitaru giki gitu kia Mount Kenya turariganirwo atiginya handu ha guthii mathiko tuthie tucakae na aria makuireirwo kindu kia mbere andu mararia ni uteti tukambiriria kwirira ng'ania ati gwakinya mwaka wa 2022 nitukakunengera giti tari inyu muramenya ginya nu gakorwo kuo mwaka wa 2022 ati nitwariganirwo ginya ni Ngai uria twahoyaga tukamwira atiriri niturenda gatuhe mutongoria na ungirora munene siasa iria irahurwo bururi uyu witu wa Kenya irio Mount Kenya peke yake na ti Mount Kenya yothe ire Central ire Kiambu ire Murang'a ire Nyeri ire Laikipia ire Nyandarua na ire Naikuru Meru ndungiigua siasa Embu nduraigua siasa Tharaka Nithi nduraigua siasa Mombatha nduraigua siasa tondu kuu uthii wa na mbere ni urathii na mbere na one mamenyete hitho makamenya atiriri ndungikorwo ukihura siasa no uthii wa na mbere ukorwo ugitwarithia hamwe no riu ithuĩ ni turahuthirwo ta hingo ire ngi ria twarwagira wiyathi tugoka tukerwo ati mundu witu ti mwega ati riu turoka tukerwo Uhuru Muigai wa Kenyatta uria twathurire twirutire tukimuthura maita meri tugoka tukerwo ati ti mwega na ni turamenya uthii wa na mbere uria wothe wonekete barabara iria irakwo matura maitu mothe thitima iria irekirwo mai maria tugukorwo tugikirirwo thibitari nginya ici turathondekerwo tere ri haha na Rumoro mbeca icio ciumite kuri thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na no nginya tumunyitirire na no nginya tumire na riu kahinda karia gakinyite ri no nginya tume nyumba na thingira twire andu uhoro wa ma tondu kuria gikuyu amwe aitu abunge aria mathuritwo marathii magakihurwo ngudianda kuria marathii kuhurwo ngudianda nigetha magacoka magoka guku makambiria kuga ati kwina thirikari igiri thirikari imwe ya ucio ngi iria iraruta wira no thirikari ino ngi ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ndiraruta wira na ni twina thirikari imwe mundu uri uheaga abunge besha mundu uri uheaga ginya county government besha ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na riu ni hakinyite tume nyumba na thingira twire andu ndeto ciama tondu uhoro uyu wa gutinda tukihithirira ihu riu niriteire nguo niriringire nguo na nirionekete koguo angikorwo kuri andu marabanga gukorwo magithukia wira wa mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na twina makiria ma thiku 943 tugakinya githurano kiu kingi mamenyo na ithuĩ turi cemba na president aina jeshi yake aria marauga ati president ndari guku macinani ni aguka na niaugite tondu aina projects nyingi muno ona kiaronchite na iria gukorwo agiuka kuronchi guku gwitu kiria tungika no kunyitirira president kahinda-ini gaka nigetha akorwo agitutwarithia kioneki kiria ari nakio kia bururi na tokia Mount Kenya peke yake ni kia bururi uyu witu wothe wa Kenya na ndinama mwisho mbere ya mwisho wa mweri ugithira president agukorwo athiurukite matura maya maitu mothe ma Central nigetha akorwo akiruguria miradi iria mingi muno twinayo no tutirakiuga ni tukiiganitie tondu na guku gwitu na Rumoro ni turenda demu guku na Rumoro ni turenda sewerage system ya guku na Rumoro town twina mabarabara turabatara gukorwo tugithondekerwo tukauga atiriri ni turacokia ngatho ni maria twina mo riu no maria mangi tutareheirwo ri no twekite atia no twetereire no ni wega kwamba gucokia ngatho ni kiria kinini mundu ekite atia ahetwo no bunge yaitu na ni tumoe riu na ti hindi mambiriria tondu nginyona riria Uhuru wayathi wa bururi uyu warwagirwo ni kwari andu metagwo tukunia ni kwari kunda ngutume ni kwari Njuna Ndara ni kwari Kamatimu ni tumoe na rangi ona ngirora mundu ucio ni ukumenya gaka ni gakunia aria marathii kwendia ruriri marathii kuga ati president ti mwega magathii kwendikithiriria kuria kungi nigetha uka weekend mundu gakinengerwo mbeca no umenye mbeca icio uranengerwo ri ni ithiraga no ruriri ni rugutura koguo twende tuge atiriri turugame na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu haha twamunyitirira haha ndina mathiko ici 900 itigarite
nĩ tũgũkorwo twĩkĩirwo maũndũ marĩa mothe tũtigĩtie no tũngĩtuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũranegena maũndũ nĩ magũkorwo matarĩ ho wa mũico maitũguo kana mũciari waku ona angĩkorwo arĩ kĩonje ona angĩkorwo arĩ mũhunyũku ndũngĩthiĩ gwĩta mũtumia wa neighbor maitũguo kĩrĩa ũngĩka nĩ kũmũnyitĩrĩra ona ũngĩgathiĩ mũciĩ ũkore ataikarĩte wega ndũngĩthiĩ wanĩrĩra itũũra-inĩ uge atĩ ũkai andũ a itũũra muone maitũ ũrĩa aikarĩte ũru ũguo nĩguo ambunge a Mount Kenya amwe mareka marambĩrĩria gũkorwo makĩanĩrĩra president handũ ha mamũnyitĩrĩre o mũndũ arĩ na nginya kĩgĩna gĩake gĩa CDF onake nĩ atwĩre nĩ atĩa ekĩte nakĩo koguo niĩ ngauga ta ũrĩa wathurirwo hamwe na president nĩ tũkũnyitĩrĩra president tũramenya kwĩna maũndũ maingĩ matekĩtwo na twĩna ma between now na 2022 maũndũ nĩ magũkorwo mekĩtwo na nũũ ũramenya ta Ngai atĩ 2022 tũgakorwo tũgĩthiĩ na gũkũ reke twambe tũrĩe kĩrĩa twĩnakĩo haha mũndũ aitagwo nĩ irio iria irĩ thani-inĩ reke twambe tũtarutĩke iria irĩ kanua tũtakwambĩrĩria kũrora iria ingĩ irĩ kũrĩa thani-inĩ tũrutĩrwo wĩra nĩ mũgathe president na nĩ tũkũrũgama nake na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya matũra kũrĩ nginya maminista na nĩ wega ngwete maminista marĩ thirikari-inĩ ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na minista ararũgama kĩng'ang'a-inĩ akaria ta atarĩ thirikari-inĩ angĩkorwo ũguo nĩguo ũraria we no ũrĩ thirikari-inĩ ũbataire gũkorwo ũrĩ nja ona ndũbataire gweterera ũbutwo tondũ kahinda ga kũbutwo gakinya rĩ no ũrĩkĩbutwo no mbere ya ũbutwo rĩ umĩra tutanarekia kana itanakurekereria hena kindu kimwe kirerukira gayukania Jubilee ni uhoro wote tu wa 2022 President Uhuru Kenyatta ni agakorwo akiongerera miaka yake ya wathani kwa njira nguhe kaundu kahuthu gatiba ya ndagĩka ĩno gũtirĩ handũ ĩtĩkĩrĩtie president gũkorwo agĩthiĩ makiria ma tamu igĩrĩ na nikĩo turauga atĩrĩrĩ reke tugethe matunda maya rĩu twĩnamo president mũgathe Uhuru wa Kenya kũringana na gatiba garia twĩnako ndagĩthiĩ makiria ma tamu igĩrĩ o ta ũrĩa governor tangĩthiĩ makiria ma tamu igĩrĩ no mũmbunge no agĩthurwo tamu iria ciothe hihi andũ arĩa maitũra mangĩkorwo makĩenda koguo rĩ ndeto ici cia mũhuhu turamba kũreherwo ũhoro wa 2022 rekei twambe tũtigane na 2022 twambe tũfocus na maũndũ marĩa twĩna mohaha tũthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Mũthuri ti Waihũra nĩ arenda gũkũria kĩũria areke ndĩgĩthikĩrĩrie nĩgetha ngĩkũria Waihũra Martin Munene toria mheshimiwa kanini kega tondu nyina mũmbunge Rigathi ahurũkire mweri 25 kai mheshimiwa kanini kega aragĩetereire o hĩndĩ ya mathiko aragĩtwara mũcumarĩ namba 2 umuria atiriri kai mahĩtania na deputy president na rĩguo marĩ ndũgũ mahĩtanĩirie kĩ na namba 3 hendu maroiga atĩ mheshimiwa kanini kega mena haro na CS hai kaundu agweta ndanyita CS Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ ũndũ wa supremacy battle cia Central Province nĩ makana nĩ maheni nĩ wega ndĩrerwo ngũrie ciũria ithatũ wa mbere ndĩrorio tondũ mũtumia kana nyina wa Rigathi akĩhurũkire gatenere rĩngĩ nĩkĩ gĩatũmire weterere kana gũtwara mũcumari ũcio nginya ira na oho nĩ ndĩrerwo ngũrie ũhoro wa deputy president kũratuĩka mwari ũrata kai mwakĩhĩtanirie na angĩkorwo nĩ mwakĩhĩtanirie rĩ mwahĩtanĩirie kĩ na kĩũria kĩa mũico mũheshimiwa ngwenda ũtwĩre nĩ atĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo hena minister fulani kũratuĩka mwena supremacy battles nake nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũtongoria gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa mbere nĩ mũĩ rĩrĩa nyina Rigathi ahurũkire kahinda karĩa tũrarĩ holiday ithuothe tũrarĩ holiday na gũtirarĩ andũ mararĩ gũkũ koguo kahinda karĩa karonekire ka mũndũ gũkorwo agĩthiĩ nĩ mũthenya wa ira na tũngĩkĩũria mũndũ aragĩthire hingo ĩyo nĩkĩ na kũrarĩ biro ĩrarĩho ya thibitarĩ koguo na biro ĩno gũgĩthiĩ gũkĩrĩhĩka wa kerĩ gũtirĩ bara twĩna cio cia supremacy na ndĩrarigwo no ũcio twĩna bara cia supremacy tondũ mũndũ akĩrĩ wĩra wake niĩ ndĩ mũmbunge wa Kĩeni na nĩ kũruta ndĩraruta wĩra na nĩ ngoragwo na mandate ya gũkorwo na tũkĩnyitĩrĩra mbeca iria irauma kũrĩ president na gũkorwo tũkĩrora tondũ chairman wa kamĩtĩ ĩtagwo ya iganda biacara na mathathaitĩ ona nĩ ngoragwo ngĩracũri na ngĩrora maũndũ marĩa marathiĩ thirikari-inĩ koguo agĩkorwo hihi mũndũ kũrĩ mũndũ ũtararuta wĩra rĩmwe andũ nĩ makoragwo magĩĩcuka agĩkorwo mũndũ nĩ arona ta atararuta wĩra rĩmwe nĩ akĩonaga ta aratindĩkwo nĩ andũ arĩa angĩ na hihi kahinda no karĩ kĩumĩria tondũ gũtirĩ ũkĩaga na ndũtuke wa mũico deputy president akoretwo arĩ mũrata wakwa mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere kũrehe deputy president Mount Kenya nĩ niĩ mweri 6 wa gatandatũ 2013 nĩ niĩ ndamũrehire gũkũ na ndamũrehire gũkũ na rumoro na nginya ona tũkĩmũhumba gĩthii kĩa Ũgĩkũyũ niĩ na tũrĩ na atongoria aingĩ mũno na tũtirĩ twakorwo tũmenanĩte nake na nĩ mũrata wakwa tondũ marĩ manyitanĩte na thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta thĩna ũrĩa ndĩ naguo no rĩrĩa mũndũ arathiĩ akauga atĩ maũndũ maya nĩ niĩ ndehete no maya ti president ũrehete maya barabara ĩno ĩrakwo nĩ niĩ ndarehire nĩ niĩ ndaikarire thĩ na mũmbunge wa itũra tũkĩrĩkanĩra na tũrarehe ti president hau noho tũragĩa nganja tondũ niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mothe na gĩtĩ kĩrĩa njikarĩire nĩ njũĩ atĩ maũndũ marĩa mothe mekĩkaga gũkũ ma ũthii wa na mbere matiĩkĩkaga hatarĩ
na kirore kia mugathe president nie ndirarakara o haria mundu arora murengo wake akareka andu mathie marumane we ikarite thi hau na ni aranyita ugacoka we athie haria kwaria ndakwaria ndeto icio ndaragiria andu acio guthie kurumana ngui yakwa ingiuke kurume ndubataire gukorwo ukiuria ngui ubataire gukorwo ukiuria mwene ngui tondu we mwene ngui ni worekereirie ngui yuke inume koguo ri mandiko mari kuria rĩrĩa wathi wona Alice Wahome akirumana akiuga president ndararuta wĩra ndaragweta deputy president ndararuta wĩra na makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe president na deputy rĩ marĩ kĩndũ kĩmwe angĩkorwo nĩ mararuta wĩra rĩ mararuta wĩra marĩ hamwe no angĩkorwo matiraruta wĩra rĩ matiraruta wĩra marĩ kĩ marĩ werĩ koguo watua kũmenithĩrĩria ndeto menithĩrĩria marĩ erĩ no tiga kũmagayania koguo niĩ rĩ othe ni anatakwa president ni murata wakwa twamenyanire tene muno deputy nake twamenyanire nake after ndamenyana na president no introduce re na tuturite turi arata na tuguikara turi arata kuringana na wira uria tugukorwo tukiruta no aiko kuri mundu ukurehe weji gatagati ka ruriri ruru rwitu rwa gikuyu na president gutihingo twitikira mundu aingire gatagati gaitu gutihingo twitikira to turamenya mundu ucio ndari na wendi mwega arenda gutugayania nigetha gwakinya na kuria kungi tugakorwo tunyagitio ta maiya the waihura gwiciria ni wagikorwo ukigwa na ngikorwo nduri na kiuria kingi hari muheshimiwa kanini ngagucokeria ku studio ni the county ino ya Nyeri mwena wa Kieni njitagwo Martin Munene na uri urakihura mbica haha ni Emilio Mureithi. Thank you muno Martin Munene na ukire muheshimiwa kanini kega kuria Kamianda hena transformer andu marenda na ninge hena barabara thuku muno hau Endaraca hena contractor wokire na akenjurania kieheria maramu agicoka akiiga matinga Endaraca high school koguo andu matirahota gugithie riu koguo macio mukiarie no thank you muno Martin Munene tukwamba guikiria tugicokeria kahinda hatari haraya tukiaria na aunt wa Kava Trufena na ninge ndagitari Margaret Bothe tuko tugicokeria kahinda gatari haraya tugithie na mbere na tafadhali itu ya Kimori.